Virginia Wangari Kamotho, nyina wa ciana 12 na mutumia tuiriga gukurehera ruganuru wake, riu arauga muturire wake wi hatikaine. Ni thutha wa aria areta maabitha a borithi kuma ceceni ya Makongeni Thika kumuhobanĩria mathaa-inĩ ma thaa thita cia ũtukũ. Kwĩndũ thaa thita nĩ ngũhũrahũragĩrwo ngĩti na ĩkainainio mũno. Na rĩrĩa kũinainagio mũno, nĩ tũcokanĩrĩire na ciana ciakwa twĩna ndĩna ciana nini. Nĩ tũcokanĩrĩire rĩu mwĩmwe twakona guoya mũingĩ mũno tondũ nĩ tũgũikagĩrio ngĩti mũno. No twaikara twaga kũhingũra, nĩ hũrĩirwo thimũ. Ndahũrĩrwo thimũ ndero nĩ borithi cia Makongeni Police Station. Na ndamoria nĩ kĩĩ marenda. Manjĩra atĩ hingũre gũkũ kwĩna maũndũ. Ndamera mathiĩ magoka rũciũ mũthenya. Na rĩu ithuĩ tũtiraire toro, tũraire tũikarĩte thĩ na ciana twĩna guoya mũingĩ mũno. Kũringana na Virginia, borithi aya maga kũhingũrĩrwo, mamũrokeire mathaa-inĩ ma thaa thinacara cia kĩroko, makiuga marenda gũikia ngono mwarĩ Lucy Nyawĩra, makĩmũkuruhania na wĩici. Nĩ gĩko kĩrĩa gĩkomithĩtio nĩ wakiri wa Virginia Kĩroko Ndegwa. Gũkĩroka gũkĩa, kĩroko gĩa thinacara. Ningĩ twaigua ngĩti ĩrĩa ĩkĩringaringwo ĩinainio mũno. Hĩndĩ ĩrĩa thire gũcũthĩrĩria harĩa, manjĩra nĩ police station, nĩ obithaa cia borithi. Makongeni. Nĩ ndĩmoririe nĩ kĩĩ marenda na matinanjĩra. Ndamera mahe namba nginya cia OCS. Makanjĩra matikũnengera. Ndamera nĩ ndĩ wakiri wakwa na nĩ ndĩahũrĩire wakiri. Ndĩna wakiri wakwa mamweterere. Manjĩrire wakiri wakwa nĩ Mujinga. Atikama wakiri cio Mujinga angĩnjĩrire hingũre nyume ndĩmahingũrĩre. Ndamera mameterere. Mekũnjĩrĩte agĩkinya thaa inya akorwo ndigũkorwo hingũrĩte atĩ megũka kũtũikĩria tear gas. Goku ate meko ni haibisha kwa hii estate ate sitaweza kukaa kwa nyumba leo ndio tuikaleta na guana ciana ciakwa ndina ciana nini tuikaleta tuina guoya tukehikira madha mau mathathita niguo borithi kuratuika irokite guku na irahura ngiti kauga ahingure niguo na matirahe na gitumi marauga guku kwina maundu ajira ni macokire macoka thathita to hwai mahitina hingurirwo macoko muthi rucini makiuga ni marenda kunyita muiretu mauga ni mekumwa ibisha ni meguikia tia gas riu client yakwa maraire menaguo ya maraire maikaire matina koma ni gwada muingi umenye borithi kuma mwakaine wa ngiri igiri na ikumi 2010 hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkirie gatiba ĩno itũ njerũ nĩ aumire from police force to police service na hĩndĩ ĩrĩa borithi igũka ika behave that with that excessive force atĩ iroka igatũmĩra hinya mũingĩ mũno client wakwa nderĩtwo mahĩtia marĩekĩte nderĩtwo kana nĩ gũkoretwo kwĩna investigation gũtirĩ statement yandĩkĩte ĩrĩtwo andĩke akarega kana akerwo athiĩ borithi ĩno ya Makongeni akarega na rĩrĩa oka amabia kũhũrahũra ũtukũ thaa thita ciana ciĩkuo ciana nini igatuĩka nginya traumatized that was excessive force ĩyo nĩ force excessive na nĩ tũkũrũmĩrĩra ũndũ ũyũ with the concerned authorities including IPOA na nĩguo tũkĩmenye who are the responsible officers up to now tũtiũĩ nĩkĩ ndĩna guoya na ingĩenda ndeithĩrĩrio tondũ ingĩkorwo atĩ borithi nĩcio ndengagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ingĩkorwo ndĩna thĩna no rĩu mũkĩrĩ ũrĩa maroka naguo nĩ maroka makani haras na ndacũthĩrĩria mauma nginya na mĩcinga ngarigwo rĩu nĩ kĩnjĩkĩte ũgitĩri wakwa rĩ nĩ ndĩrona ndirĩ na usalama maabitha a Makongeni marauga megwethanaga na mwarĩ Lucy Nyawĩra makĩmũkuruhania na wĩici Nyawĩra acokire kũrekererio na mbĩrũ ya ciringi 15,000